Mũndũ akuĩte nĩ arutirwo gũkũ na moko ithandũkũ rĩtwarwo nginya kĩanda. Mũndũ angĩrwara kũu no akuirwo na macera nĩgetha arehwo gũkũ. Mheshimiwa, ndĩreciria mathĩna macio mothe no tũigirire ciande-inĩ ciaku nĩgetha njĩra ĩyo ya kuma Mũkeu, please, ũngĩtĩkĩra ĩthondekwo wega, kũrĩa kũrabatara karabati gwĩkĩrwo, kũrĩa kũrabatara gũkorogwo gũkorogwo, nĩgetha gũkorwo kwĩna accessibility ya maũndũ marĩa mabatarĩte andũ acio. Wa kerĩ, hena njĩra njerũ ĩ haha harĩa thitima ĩraikũrũkĩire, no twende ko Ngai ateithia njĩra ĩyo no tũhingũrĩrwo nĩgetha andũ mahotage kumĩra, nĩ tondũ na kũu kĩanda rĩ twĩna center igĩrĩ twenda gwaka cia macani na nginya materials itingĩkinya kũu kũringana na thĩna wa njĩra icio ciothe. Koguo please ĩtĩkĩra tu gũtũiguĩra, nĩ tondũ wega wa Ngai nĩ ũgũkũigana. Ha marĩtwa makwa, Mheshimiwa, njĩtagwo Edwin Njoroge, na niĩ kĩũria gĩakwa, kĩũria kĩrĩa kĩrĩ handũ harĩa ndĩrenda kwaria ũhoro waho, wa mbere nĩ kũmenyithia contractor ũrĩa ũraka barabara ĩno atĩ haha kuma haha Kaganda, haha area ĩno thukuru-inĩ gũthiĩ nginya harĩa kĩanda, he handũ hamwe hatũraga hathĩnagia kũndũ kũnene mũno. Ona nĩ ndaumĩte haha ngathiĩ nginya kwĩ Murang'a County sub kĩrĩa ndathiĩ rĩ, magĩũka makĩona handũ hau, engineer waho agĩũka akĩnjĩra handũ hau nĩ hegũka gũthondekwo, na kuma hĩndĩ ĩyo mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa wa Mbũgũ agĩtũma mũndũ ũgwĩtwo Mr Ndegwa, agĩũka handũ hau akĩharora na akĩhĩtũkia ũrĩa hegwĩkwo, akiuga nĩ egũka ho nĩgetha hekĩrwo rĩrĩ kapikiu karĩa athondekire, akiuga nĩ hegwĩkĩrwo karaba. Koguo handũ hau ingĩenda ũkĩharore harĩa kuma kĩanda biũ, tondũ maĩ mothe mauma karĩma karĩ mwena ũrĩa na mauma thukuru-inĩ nginya harĩa kĩanda mokaga hakwa, na handũ hau henjekire handũ hanene mũno, na mwena ũngĩ nĩ harĩ renji. Koguo injinia augĩte no harehwo, no hekĩrwo karabati cirorio hau nĩgetha maĩ manjeherere matige gũthumbũra. Niĩ ndarũgama haha njĩtagwo Samiui, na handũ haha nĩ twendete Ndĩndĩ Njoro mũno, na ndikwenda gũikara haha tondũ nĩ mũhecimiwa tũmuonaga kinya kũrĩa bunge. Mũhecimiwa na watuona twĩ haha, andũ aya ti akenu nĩ ũndũ wa mbeca cia kahũa, tũrĩ ahinyĩrĩria mũno, tondũ ta rĩu mũhecimiwa, mbeca cia kahũa nĩ ciambĩrĩirie kũingĩra ta Kaganda, twaheo ciringi 36 Mũhecimiwa, tũrĩ andũ arakaru mũno. Rĩu ona watuona, ona wona andũ aya tũtiũĩ kana tũkwendia ng'ombe. Mheshimiwa, nĩ nguonaga wĩ kũrĩa bunge ũkĩaria ũhoro wa kahũa, wathiĩ ona wĩre Ruto andũ a gũkũ ti akenu, na ndirĩ ũndũ ũngĩ nguga. Thank you. Haya, thank you. Thank you, thank you, thank you, thank you. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Rĩu niĩ ndĩrenda o kwĩhoya ũndũ ũmwe. Ĩĩ, o kwĩhoya tondũ rĩu ndĩrona no tũrongerereka haha, na nĩ mũrona rĩera no rĩracenjia na gũtirĩ tũrarĩrio nĩ rĩega. Koguo tũthiĩ na mbere, tũthiĩ na mbere, tũcithiĩ na mbere. Haya, rĩu aya angĩ ngwenda kwĩhoya moe ndagĩka ĩmwe ĩmwe, ĩtiguo o ndagĩka ĩmwe ĩmwe, nĩgetha rĩrĩ tũrĩgĩe na mweke wa kwarĩrĩria mweci mwĩtiguo. Andũ a Ngai, na gĩtĩo kĩnene mũno makĩria, ĩtĩkĩrai na gĩtĩo kĩnene mũno makĩria, nĩgetha tũrore macirahi mothe, ĩtiguo? Ĩni, one minute. Mheshimiwa area MCA wangu, ward MCA njĩtagwo Kanyingĩ. Wakwa no kũria mheshimiwa, nĩngũtũmĩirio no mũthĩ ũtukũ. Contractor nĩ akoretwo okĩte site kũrĩa gwitũ kĩrĩma kĩa Gerard Mea Road, twendirwo nĩ mbura yagiria gwakwo, gũtirĩ gwakwo. Kĩrĩma kĩu kĩngĩ nĩ kĩa Mũtũngũrũ nginya Mea Road. Tũrakũ request ĩtĩkĩra gũtũrutĩra wĩra ũcio, tondũ gwitũ toguo agweta ũguo, madamu agweta, atumia maheagĩrwo ciana kũrĩa kĩanda kĩrĩma-inĩ, tũkambatia tũmahumbĩrĩte macuka nĩ tondũ wa thĩna ũcio. Na tondũ ihinda nĩ rĩaku, ĩtĩkĩra gũtungatĩra, tũgũcokia ngatho. Asante sana. Thank you. Mheshimiwa witũ wa area MCA, all protocols observed. Ha marĩtwa njĩtagwo Bernard Hinga, na wakwa nĩ mũnini mũno. Ngwaragia nĩ ũndũ wa primary school ĩno ĩ haha, tondũ twaheirwo junior secondary, tũkoretwo twĩna thĩna mũno. Capitation is very low. Na no twende tũthondekerwo laboratory. On top of that, harĩa barabara ĩno ĩragera no tũkĩendeka contractor agĩtũthondekere, tondũ kũrĩa thĩinĩ mwĩna MCA nĩ mũtũrutĩire wĩra ũgatwĩkĩrĩra tiles, na MCA nĩ atũthondekeire kĩrathi hau. Rĩu andũ marauma ndoro-inĩ makaingĩra kĩrathi na kũrĩa gwĩ tairo na ndoro. Koguo contractor angĩgĩtũthondekera hau, athondeke kinya harĩa guo parade-inĩ hakorwo haitĩtwo kamaramu, no tũkene mũno. No mũno nĩ ĩyo ya laboratory ũtũrore mũno mheshimiwa. Irathi twĩ nacio no itirĩ na kĩrĩa. On top of that, nakuo kũrĩa secondary, there is a time twa tohoreirwo nĩ ndohori maĩ, na kuma hĩndĩ ĩyo maĩ macio matũhũrirwo na makĩrorwo makĩrwo nĩ mega, ciana itirĩ ciambĩrĩria kũmahũthĩra. Koguo no tũkĩende ũmĩ follow up nĩgetha ũhoro ũcio ũikinyanĩre. Thank you very much. Alo mheshimiwa. Harĩ rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Jackson Mucheru. Barabara ĩrĩa ya na harĩa kĩanda nĩ watwĩkĩrĩire kagoto na kũrĩa kĩanda, no gakorogerwo ĩtagwo Ngui Kenda Road. Watwĩkĩrĩra rami, watwĩkĩrĩire na kũrĩa kĩanda, mũndũ ndangiumana na kũrĩa gũkũ bara-inĩ kwĩna ndoro. Mũndũ ta niĩ rĩ, ngumĩrĩra kũ? Haya, wa kerĩ, andũ a disabled rĩ, matirĩ mũndũ wa kũmarĩrĩria. Maragĩrĩ tũkũria atĩrĩ, mekwarĩrio nũ ta gũtirĩ mũndũ wa kũmarora? Ĩĩ. Na ningĩ kũnyita rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Janet Wanjikũ wa Mwangi. Thĩna wakwa mũhecimiwa, barabara wererwo na haha ũguo caci-inĩ ya Gathambara karanji kau, maĩ mothe macokirio mwena wa gwakwa, na mũgũnda wakwa wĩ kĩriko-inĩ mũno mũno makĩria, na nĩ umaga maĩ nyũmba-inĩ nginya cioro-inĩ nginya mũgũnda-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa kwaira mũgũnda ũcio ona kũmwe tũtithiaga ithuĩ, ona nĩ njiguaga kĩeha mũno, tondũ rĩ mũhecimia, mũgũnda ũcio ũngĩhoboka rĩ, ũngiuga atĩa? Nĩkĩo ndoka mbere yaku nĩgetha ngũhe thĩna ũcio wakwa, nĩgetha mũgũnda, nĩgetha maĩ macio mbere ĩyo mathondeketwo nĩ cibũ Gacago magathiĩ nginya Maragwa, na rĩu macokirio mwena wakwa. Rĩu ngwenda macokio o kũrĩa Maragwa matwarwo kuo. Ĩĩ. Mheshimiwa na arĩa angĩ meho, nĩ wega nĩ ũndũ wa gũka. Niĩ nani ndĩrenda kwaria nĩ ũndũ wa maĩ marĩa maumaga cukuru harĩa macukagĩra ĩ cukuru ĩno macukagĩra mũgũnda-inĩ wakwa. Nĩ harĩ na renji ĩ hau yekĩrĩtwo gambioni, nĩ ciamomokire, nĩ hageragwo na rĩu hatigeragwo. Rĩu nĩho ngũragia hathondekwo nĩ ũndũ wa maĩ mau ũrĩa hagũikara. Ndĩna renji ĩngĩ ĩrĩ ona harĩa kĩanda mũgũnda-inĩ ũngĩ, nayo nĩ yonekaga ĩthondekwo no ĩkerwo hatirĩ karabati. Nĩ ũndũ wa kwaga karabati rĩ, ndĩthondekwo. Rĩu nĩ ngũkĩũria atĩrĩrĩ, karabati tũheo karabati cia gũthondeka kabara kau nĩgetha kaumanĩre na Kĩbee na mwena wa Kĩbee. Nĩ njiganĩrie. Our MCA and the protocol observed. Mheshimiwa, niwe ndĩra address toto ĩno wega thaithi, njĩtagwo Mũkwa Njerũ. Project ĩyo ĩrarĩ na kũu itũra rĩa gwitũ warĩrio ũhoro wa thitima nĩ ma nĩ itũra rĩakwa. No ndĩrenda gũkũririkania karĩnji kau karaikũrũka, andũ acio marekagĩra thitima marakuaga itingĩ na tiri, marathondekaga tiri ya gũikũrũkia itingĩ to itingĩ raikũrũkire. Ũngĩtĩkĩra please, o toguo ũrio nĩ mũthuri ũcio mũkũrinũ, ũtumĩrĩrie kacĩra kau, nĩ ngũgũcokeria ngatho. Ona rĩu thank you. Our area MP, MCA, ACC and all protocols observed. Niĩ njĩtagwo mũtungatĩri Jonathan Njoroge wa Irũngũ, na nĩ wega ngacokia ngatho nĩ ũndũ wa ũguo tũrĩ haha ihinda-inĩ rĩrĩ. Njũkĩte haha na maũndũ merĩ MP witũ. Wa mbere nĩ ũndũ ũcio wa gweterwo wa kahũa. Kahũa nĩ niĩ chairman ihinda-inĩ rĩrĩ, no ti niĩ ndĩrarĩ ho. Na nĩma ndĩhire ũmũthĩ ciringi 36 nĩ ũndũ wa mathirĩ marĩa marakuĩtwo andũ aitũ matoĩ, na nĩ ngwĩhoka hĩndĩ ĩrĩa warĩ kũrĩa mũhĩndĩ wengĩ nĩ twanengeranire marũa magĩũka obici yaku. Mathirĩ macio tũrorere tondũ tũtirĩ harĩa tũrĩ andũ a Kaganda. Twakorire thirĩ wa mirioni 37 kũu. Thirĩ ũrĩa twakorire kũu warĩ wa mirioni 37. Andũ aya rekeni tũthikanĩrĩrie. Andũ aya MC, MP ingĩramarĩhire ciringi 80 na mang'otore 9. No rĩu nĩ ũndũ wa mathirĩ macio marokaga marengetwo, marũni marĩa makuirwo andũ acio matoĩ, ndĩramaheire ciringi 36. Ũgĩthondeka barabara ĩno MP wakwa, he kabarabara gagĩũkĩte hau, he hĩndĩ rori ĩrokĩte hau kũiyĩra kahũa kau na ĩrakoma oro hau. Kabarabara kau kaumĩte hau barabara ĩyo gũka gĩthĩi-inĩ kũu stores-inĩ cia kĩndũ gĩgwĩtwo factory. Ĩtĩkĩra mũhecimiwa ũtũteithĩrĩrie. Ũndũ ũcio ũngĩ mwena ũyũ ũngĩ kĩhingo-inĩ hau tu ngwenda o handũ hanini ũngorogere karĩma-inĩ kau hau rũgongo na kona-inĩ ĩyo nĩgetha tũhote kũingĩragia indo kũu tũkiumaga wega. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ barabara ĩrĩa yumĩte haha, nĩ niĩ chairman still MP wa Senteno haha tũikarĩte thĩ. Rĩu rĩ andũ akwa haha nĩ maheanaga nĩgetha tũgacemania. Ũngĩtwakĩra o gacĩndi haha rĩ kanini rĩ nĩgetha tuonage ha gũikara, tondũ andũ aya ko mahurũkĩte hau hangĩrĩ hega rĩ, tũngĩgĩcokia ngatho na tuge Ngai akũrathime. Thank you very much. Hũrĩrai mũtungatĩri karũhĩ kega. No rĩu mũtungatĩri ekĩaria haha kũrĩ andũ nginya matekwendaga kuona. Maingĩire haha. Andũ acio matiaria wega. Rĩu tondũ ndĩrona rĩu narĩo itu rĩhana nĩ rĩa ũguo kaũndũ kangĩ. Nĩ ngwĩhoya na gĩtĩo kĩnene mũno makĩria twĩtĩkĩre kũmũnyita ũgeni na gĩtĩo kĩnene mũno makĩria our area MCA one and only Mheshimiwa Minji. Thank you, thank you. Our MP na kila mũndũ. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ũrĩa kĩno nĩ kuona mheshimiwa witũ mũtikĩmũhũrĩre karũhĩ kega. Ndikwenda kwaria mũno tondũ ndĩna homa, no before njugĩte kaũndũ kamwe, ndĩna my colleague kuma kũrĩa bunge ũrĩa tũrutaga wĩra nake amũgeithie, tiguo? Mũtikĩmũhũrĩre rũhĩ rwega. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Njĩtagwo Mama Kang'ata kuma kũrĩa wodi ya Wangũ. Ithuĩ tũtiriganĩtie na inyuĩ, koguo ndona njũke nĩgetha nyũmĩrĩrie Minji tondũ nĩ mwanake wĩrutanagĩria mũno na kũruta wĩra mũno. Nĩ mũkenetie nĩ Ndĩndĩ Nyoro? Piũ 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 ma biũ. Ona ithuĩ gwitũ Wangũ noguo tũrauga, kĩharo yothe tũrauga ithuĩ twambe tũkenere MP witũ tondũ ona gwathiĩ ũrĩa kũrathiĩ no areka atĩa na tũkamũthura o rĩngĩ atarĩ kĩ posta kana nĩ atĩa. Ithuĩ MP witũ we are very happy, very humbled. Nĩ ndona na gũkũ ngũkĩte gũcũthĩrĩria ũguo nyone ũrĩa kũrathiĩ. Nĩ ndona na gũkũ nĩ mũramwenda na nĩ wega mũno tondũ mũkinyĩre o hau, nĩ tondũ we nĩ atũririkanaga twĩna gũkũ macinani. Ndĩramwĩra twĩ kũrĩa mbunge, ndamwĩra andũ a nakũu kũngĩ gatanga na kĩ na kĩ, ndigũtinda ngiuga mũno, githĩ tiguo? Matwĩraga inyuĩ mwĩ maguta-inĩ, nĩ tondũ gũkũ gwitũ tũikarĩte wega na tũrĩ ega na twenyihia tũkahota kũruta wĩra witũ na MP witũ tũgakorwo twĩ sawa. Asanteni sana. Thank you. Mũhũrĩre rũhĩ rwega. Acio na angĩ nĩo maratũma ndikanore, nĩo marĩaga irio ciakwa. Ndikwenda kwaria mũno. Wa mbere ndĩmũcokerie ngatho nĩ gũtũhe kanya ka kũmũtungata. Ĩtiguo? Niĩ nĩ njiguaga kaingĩ mwandutire na atĩ ta kĩ? Ta karati. Tiga arĩ inyuĩ ndingĩrĩ haha na nĩkĩo ndĩrutanagĩria wothe ingĩhota gwĩka atĩa? Kũmũtungata. Mheshimiwa Ndĩndĩ ngĩthiũrũrũka gũkũ njiguaga andũ makiuga marenda ũtuĩke president na niĩ ngĩkiuga ĩtiguo? Ngai etĩkĩra ĩtiguo? Na niĩ njugaga atĩrĩ atuĩka president rĩ gakĩhe cabinet ndakanabute itarĩkĩtie wĩra. Nĩ ũndũ wa mathaa ndikwenda kũgweta maũndũ maingĩ, maingĩ nĩ morio na ĩmbuci witũ ndarĩ haha. Nĩ ngũmũrekera nĩ ekũmũcokeria mothe ma bara, nĩ ngũgweta o kaũndũ kamwe kana merĩ. Nĩ ndĩ ihoya rĩmwe hoyaga narĩo Ngai, tondũ ũngĩrora he mũrandia ng'ima Kaganda location noyo matarĩ thibitarĩ, ĩtiguo? Ũngĩthiĩ kĩonjo-inĩ nĩ marĩ Gathaithi na nĩ marĩ kĩ Gatara, ĩtiguo? Ũngĩthi Mũrarandia nĩ marĩ Gĩthambo, nĩ kũrĩ Kahatia, ĩtiguo na Matharite, ĩtiguo no Kaganda kuma thenge-inĩ gũthiĩ nginya kũu kĩanda gũtirĩ handũ hakĩ he thibitarĩ. Na niĩ ihoya rĩakwa nĩ atĩ kahinda gaka Ngai ahete atĩ mĩaka ĩno ĩho ndikanarĩkie itamwakĩire kĩ thibitarĩ. In fact niĩ nĩ ndehoyaga na he mũndũ waria haha wa kanitha ĩ matikoragwo na thibitarĩ harĩa, nĩ ndehoyaga mahe niĩ ndĩhe ndagĩtarĩ na ndawa hagĩka atĩa akĩrema, ĩtiguo tũbeca tũu ngĩthiĩ ngĩaka hangĩ. No mwaka ũyũ tũrĩ wa thirikari no nyende kũmwĩrĩra atĩ he tũbeca njarĩtie twagwaka kũ dispensary gũkũ kĩ Kaganda. Thĩna ũrĩa wĩho, thĩna ũrĩa wĩho na nĩ mũnini no inyuĩ mũrĩhe nĩ harĩa tũgwĩka atĩa tũkĩmwaka, tondũ mauga mĩgũnda yothe nĩ yekire atĩa yathire. Nĩ sawa, nĩ ngũka tũcire no twake hacibũ, ĩtiguo no twarie na primary tũhe handũ hanini, bata nĩ mbeca ciĩke atĩa hacibũ, ĩtiguo hacibũ nĩ sawa sawa. Ihinda rĩu rĩakinya nĩ ngamwĩta nĩguo twĩke atĩa tũmĩambĩrĩrie, ĩtiguo o ũrĩa tũretereire bara ĩno ona thibitarĩ nĩ gwĩka atĩa nĩ gũka, ĩtiguo. Ũndũ ũngĩ wa mũico tondũ ndikwenda kwaria mũno mũtigua ndĩna kahoma, ndĩna ihoya rĩmwe mheshimiwa Ndĩndĩ. Niĩ nĩ ndĩrutĩire gũthomithia ciana kompyuta hatarĩ marĩhi, na thaa ici nĩ thomithĩtie ciana makĩria ya 600 ndĩ wika. No nĩ ũkoraga andũ a Kaganda nĩ mararemwo gũkinya kĩ Kahatia tondũ nĩ kũra nĩ kũraihu, tondũ nĩ ndĩramenya he mbeca cigũka mheshimiwa cia kompyuta ingĩ. Niĩ no ndĩhoe Kahatia ndũkanatũhe nyingĩ ũhe Kaganda nĩguo andũ a gũkũ matige gũthiĩ na gũkũ, ĩtiguo yahaga ti kũmũnyanyihĩria. Ũndũ ũcio ũngĩ ngĩenda gũikara thĩ mũtirĩ no tũratuma iratũ na no ndĩrathiĩ na mbere kũhe twana twanyu. Ona rita rĩrĩ twana tũrĩa tuothe tũgũkorwo tũkĩingĩra kĩ grade 1 no ngũtwĩkĩra graduation, ndĩtũhe certificate na ndĩtũhe kĩ iratũ. Na igũrũ rwa macio mothe tondũ nĩ tũrambĩrĩria kĩganda gĩa gũtuma nguo, twana tuothe twĩ PP1 tũ nĩtuo tũgakorwo tũgĩthiĩ kĩ PP2, ĩtiguo tũu natuo tuothe itegũcagũra nĩ kau ngakahe o uniform yo uniform hatarĩ marĩhi. Wa mũico tũtũraga twetagĩrĩra bara, ĩtiguo nĩ ta mũtumia etereire ka kana, koguo mweri wa kenda nĩ mũki nĩ mũkinyu. Ihoya rĩakwa nĩ rĩrĩ gwĩ contractor na arĩa maraheana wĩra, bara ĩno ĩrakwo kũ Kaganda, ĩtiguo koguo yagĩrĩirwo gwakwo nĩ andũ akũ, ĩtiguo na ngiuga Kaganda ndĩragweta ũhoro wa Kaganda kĩ location, nĩ twanyitana. Koguo tũtiagĩrĩirwo kuona mũndũ wa mũgwairia gĩaka kĩ bara, no andũ arĩa a contractor, contractor nĩ arĩa andũ akwe, ĩtiguo wĩra wothe wa moko nĩ ũheo andũ a gũkũ kĩ gwitũ nĩguo na ithuĩ tuone kĩ kamũtu, ĩtiguo. So niĩ ndikwenda gũkĩria hau, ngwenda o kũmwĩra mũthiĩ na mbere gũtũhoera nĩguo na mheshimiwa akĩambambate, ĩtiguo tondũ ndĩmwĩraga nĩwe ũnyitĩrĩire nyota yakwa, angĩtũra MP ndingĩkora gĩciaca, ĩtiguo atũhingũre mĩrango na niĩ njehere MCA nĩguo ciana ici ingĩ na niĩ cienyu ituĩke kĩ MCA. Ngũmũhoya mũthiĩ na mbere gũtũhoera ona kwaritũha nĩguo mũrango wothe ndĩ ndĩingĩra na niĩ ndaingĩra.